Kanitha wa Priesthood Fellowship mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkorirwo ũkĩongerera yet another branch. Nĩtũkoretwo tũkĩona ũmũthĩ msafara wa Bishop Emeritus JJ Gĩtahi, the current Bishop Mwangi Zakayo na mapasta othe merekeire kũrĩa the new branch in Ruiru town. Na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩtongoria branch ĩyo nĩ none other than Evangelist Mary Lincoln. Mary Lincoln nĩ erĩgĩte gũkorwo akĩamũrwo eta evangelist thutha wa gũkorwo agĩtungata as a minister of God in that church for quite some time. It has been a very tough journey for Mary Lincoln. No tuge nĩ one of those ministers arĩa magereire maũndũ maritũ. Agĩkinya handũ nginya nĩ kũruta rwĩmbo rũrĩa rwetagwo Rũhiũ Rũtuhu. Nĩ maũndũ marĩa arĩkĩte gũkorwo akĩona. But now it is good to see that Mary Lincoln nĩ akinyĩte handũ nginya rĩu anaaminiwa na kanitha like a whole branch of priesthood churches. Na nĩtũrĩkirie gũkorwo tũkĩona Bishop Emeritus JJ Gĩtahi harĩa agĩkorwo akĩaria very emotional na agĩtigĩra Mary Lincoln irathimo ciothe cia gũkorwo akĩra kanitha wa priesthood Ruiru branch. One thing of late nĩtũkoretwo tũkĩona Bishop JJ of course Emeritus right now nĩ akorirwo agĩtigĩra wĩra wa bishop wa kanitha wa priesthood churches. Wĩra ũcio nĩ atigĩire Mwangi Zakayo, koguo thaa ici it is his form of a retired bishop but still working, etagwo Emeritus. Na nĩ tũkoretwo tũkĩona recently nĩ akoretwo agĩkorwo very emotional when it comes to matters of priesthood church, na I think it is because of the connection that he has, nĩ connection ĩrĩa akoretwo nayo na kanitha ũyũ, especially rĩrĩa twakorirwo tũkĩona akĩrekereria kanitha ũcio na agĩtigĩra Mwangi Zakayo bishop. Na ona ũmũthĩ nĩtũkoretwo tũkĩona a very encouraging words and very deep words agĩtigĩra harĩa Mary Lincoln, some of which Mary Lincoln ngwĩciria abatiĩ gũkorwo akĩiga those words to all the days of her life na akorwo akĩndumisha kanitha ũcio. I would love you to walk here and stand with me for a minute. You are just beautiful woman. Stand here. We ũrũgamĩte haha wĩ wiki ũhana Brad ta kĩbaũ kĩa bara ũrĩa aria na mũndũ gwĩtwo Ndama, kĩbaũ kĩrĩa gĩake kĩ harĩa bara atwĩkĩraga agwĩkire kĩrĩa kanitha ũyũ tondũ nĩ twĩkĩraga tũgĩka crusade na nĩ atũcapotaga mũno na nĩ ndamwĩra tũgĩũka ndamwĩra rĩu he twĩna ũndũ ũngĩ harĩa kĩbaũ kĩrĩa twĩna ũndũ tũrenda na nĩ tũkũmũhoya na nĩ supporter wa andũ a Ngai. Mary, I want to tell you, at your age, the decision you have made, it's a very, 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 very difficult decision. This is not time. Rĩrĩa ũhana ũũ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩteng'erania na athuri a rika rĩakwa mena kanyamu. Ũcoke handũ ha ũguo we ũke ha gũikarĩra itĩ. You see, kota gĩtiga ũhoro ũcio tũinũke. Hii tuge ni katika yote tumeenda. But look at this girl. Amefight battles na nĩ njarĩtie ũhoro wake rĩrĩa ndamwamũrire mbere ya mũthikabu wake, mũthikabu witũ, among the others we have. Mũirĩtu ũyũ rĩrĩa ndamũmenyire ndĩ na ma gũtirĩ muoyo wanyu wĩ haha wamũmenyire, arĩ na njuĩrĩ ohete gĩkundo haha na haha igĩrĩ ũguo, ndiũĩ hete na kĩ, ndiĩ kana nĩ branda kana nĩ kĩ, na athiaga bara-inĩ twarĩ na my friend Mũigai wa Njoroge na twakoretwo twagĩa mbeca mũno, niĩ ngagũra Pajero na Mũigai akagũra Prado. Rĩu twapakaga cirũmanĩrĩire ribarori tũkaigĩrĩra magũrũ igũrũ, atumia mendagie CD irathiĩ ta mbembe, hatirĩ ũndũ ũngĩ twekaga na tũtiakĩrĩraga mĩraa, twarĩ andũ ahoreru. Tũkĩona mũirĩtu, Mũigai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nũyũ nĩ mwana ũrĩkũ ũyũ ũretwara ribarori? Ngĩmwĩra nĩ tũmũrie. Mũigai arokinyĩrwo na macakaya makwa nĩ ũndũ wa gũkiumbũra ndeto citakĩrĩ atĩ cia ũigĩrĩrĩki, akĩndekere mũno na bamĩrĩ yake ona yakwa, tondũ rĩrĩa okire Mũigai nĩ arĩ bunjo amũrire, unanijua? Nake ũyũ ndarĩ very shy, kiuga mimi sikujui. Unajua huyu? Niĩ ndiamwarĩirie. Mũigai akĩmwĩra nĩ niĩ njĩtagwo Mũigai wa Njoroge na gũtirĩ ũhoro wa gũcenjania thimũ. Twamenyana nake etagwo Mary, gũtiarĩ thimũ icio, nĩ andũ anini maabondaga. Angĩkorwo nĩ ageraga hau o hingo, ndiũĩ nĩ kwathiaga, by the way nĩ ũrĩ njĩra. No nĩ tũkoraga ithuĩ twĩ ngari-inĩ, either twĩ yakwa kana ya Muigai, twetereire atumia mahinga tũinũke. Kĩhinda ta kĩu no nyende gĩũke rĩngĩ, no rĩu gũtingĩhotekeka. Mbica tũtingĩhota gũcoka thutha, thutha nĩ kũraihu na thutha. So twamenyanire ũguo, then we lost each other. Niĩ ngĩkorwo I'm so much kanitha-inĩ, nake ndiũĩ nĩ kwakoragwo. I happened to meet the woman later, later, a more built, more stronger, more creative and more talkative. We met at Blue Spring. Ndiũĩ nĩkĩ kĩarĩ hau, ndiũĩ nĩkĩ gĩekagwo. Akĩndirikania etagwo ũũ, and we started talking again. I found her nĩ aingĩrire ministry-inĩ. I found her nĩ anjirie evangelism through music. We connected again. That is about after 10 years also. By then nĩ ndakoretwo ngĩthiĩ nja mũno, hĩndĩ ĩyo ndahunjagia nja mũno, ngĩcokaga. Rĩu twatũngana rĩngĩ na twarĩ na Bishop Paul Kuria. I loved it kũmenya atĩ nginya athomaga nĩ acirikaga kwa Kuria, my colleague. So I have a history, kana nĩ rũgano rũnene rwake gũkĩra rũrĩa andũ mangĩandĩka. Tiga rwa kwa tiga rwa mathiko eulogy, niĩ no heane maũndũ ma mũirĩtu ũyũ. Na rĩrĩa ndamenyire nĩenda Ngai na mbara ciake, gũtirĩ mũtumia mũthaka ũũ ũngĩrĩkia mĩaka 50 atagereire maruo. Ona maitũ arathire o ũguo, tondũ mami arĩ o mũthaka na arĩ na thenya ona na mĩaka 94 no aracogothagwo. Hena athuri marathumbũrĩte mũkũrũ mũno, na nĩ athuri akũrũ. Nĩngũcera maronanire wa Mary. I know ladies who are here, musicians and all that, you go through hell, you go through some challenges, you go through battles. Atungatĩri a maikaire thĩ haha, ingĩambĩrĩria mũthuri ũrĩa wa Keno, mũndũ ũhunjĩtie mĩaka mĩingĩ na ti mũndũ mũnini, ti mũyuthi, nĩ reverend witũ Zakary, na nĩ tũramwamũra soon. Nĩ mũndũ mwĩnyihia na nĩ arĩ thikeno ona gwathiĩ thaa cigana na ndangiuma hau na atinda haha twetereire. By the way, athuri aya nĩ andũ maũĩ mũtungatĩri gũtungata mĩaka 10, family yaku ĩtathingithĩte, nĩ thĩna mũnene mũno. Gũtirĩ ona ũ ona tũngĩgweta atumia arĩa makoretwo evangelism Kenya mĩaka 20 mĩthiru, ũrie ng'ania evangelist ng'ania, ũrie ng'ania angĩ matiarĩ kĩndũ ta kĩu, no nĩ marĩ na twana, no mationekaga athuri nĩa. Nĩ kuonania wĩra ũyũ wĩ ruo. Na ũria atumia acio mahunjĩtie, they are our mothers. I respect them. Ndingĩaria atumia acio meho, ona mũndũ ingĩaria tu twĩ nake closer nĩ ũndũ wa siasa, tondũ no akĩgua nĩ ndĩ siasa kiasi by then, nĩ Bishop Margaret. The rest I cannot even go be close to them, lakini Bishop Margaret ni mtu ananipenda, tunajuana zaidi. I want to tell you, gũtirĩ mũtumia ũngĩkinya haha, gũtirĩ mũtungatĩri ũngĩkinya mĩaka yakwa atathingithĩte family ũguo piũ. Na nĩguo ndĩrenda kũmwĩra Patrick, hau mũrĩ kũrara keca ĩthere biũ, mũtumia atherie ĩrarĩ keca theru, no nginya mũraika angĩingĩrĩra na posta ĩyo. Rĩu kwanja nĩ ĩrarorwo, mũtumia no nginya arore online kana nĩma nĩkĩ ũtarĩ live, nĩkĩ ũrona andũ othe mũndũ aikaire thĩ, aikaire ũũ, nĩ mũka arenda gũkonfamĩra ekũ, tondũ wĩra ũyũ nĩ mũritũ mũno. Kaba ateti nĩ makĩrutaga bunjo kwao, gwitũ tũtingĩhota. No tũtigane na mũthuri ũyũ bishop wakwa haha, korwo ndangĩinũka tondũ wacirũ nĩ warĩ mũhũra, tũtigane harĩa ahũre o gĩchumu gĩkona acoke o gũkũ, na nĩ akeigĩrĩra nĩ roho ũramũkanirie atĩ araiguire o kĩũndũ tu akinya reri-inĩ arerwo yote ni clear, eh? Ati yote yote yote. Ahunjia ningĩ mararaga itĩ-inĩ. Kana tiguai kana mũtirĩ hunjia mwanyu, nĩ tũtindĩkagwo mũno. Ona mũndũ ũtarĩ issue ta icio no ni tu. Makombe sasa unacheka nini? Mtapatana, wewe unamjua. Mtapatana tu, cheka tu. Gũtirĩ mũndũ mũtongoria ona arĩa marĩ ũteti-inĩ ona president no marĩraga maithori. Mũciĩ wĩ thayũ igana kwa igana no ũmwe tu, o ũmwe tu ũkoragwo Vatican kwa baba mũtheru Pope only, to gũtirĩ mũtumia. Noyo noyo condition kũu kũngĩ guothe nĩ kũrĩ mathĩna makwo. So what I want to say as I conclude is, mũtumia ũyũ watũma tũke haha, she has fought many battles, she has kept strong, she has refused to age desperately, she has taken care of her family and herself too, she has taken care of church, she has taken care of priesthood, na nĩ ahete Bishop Mwangi Wanjiru gĩtĩo kĩnene mũno, tondũ niĩ mũndũ wĩ itherũ na wĩra tũtihotanaga. Na mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũhete ũhoro wake meithia-inĩ, kũrĩa ũrĩa okire kũrĩ ni, ũrĩa Ngai anyitithanirie nake, na ũrĩa acokire we akĩhota kũnyita aya airĩtu aya very beautiful. Na ũngĩ mũrata wakwa nĩ ngũmuonete haha, mũini Marianne wa Gĩthima TV. Yes, airĩtu ta rĩu Ngai akũrathime mũno. He mũndũ bishop wahorereirie ũtoĩ, Wambui wa Njora, eh? Ũrĩa ũrona harĩa akĩenda kanitha, she is a member of the church priesthood. Kwanza nĩ mũndebora. You may not know the work you have done, even kũnyita makũmbĩ, kũnyita waru ĩno, waru ĩno, na nĩ waru ĩno no atuĩke anything, anytime, no kũhoere, no kũhũre, no kũhũre any minute, eh? Ona no agwe anytime, na no aheo raini any minute, na nĩ mũrata wakwa mũno, na she can fight any battle for me. Ingĩrora Cirũ harĩa Bonyeza, Magici, airĩtu acio, beautiful women who have chosen to serve God, na magetĩkĩra kũ serve rungu rwa mũtungatĩri, na mam agetĩkĩra airĩtu athaka ũũ makomathomaga gwake, ngwĩciria mũciĩ ũcio wĩ thayũ-inĩ mũnene mũno, na mũndũ ũyũ nĩ mwende nĩ Ngai, tondũ rĩu gwakwa nĩ hinya ũkora airĩtu athaka gwakwa. Mũkũrũ ndendaga itherũ rĩu, no ndeto icio reke icio nĩ Sophie ũĩ icio maũndũ ma Sophie. Niĩ ndiarĩtie ndeto ta icio sija. Sophie ni yeye anaongea hiyo, Evangelist Sophie ni yeye anaongea, eh eh niĩ ndiĩkĩrĩte mũkondo na ndiiguĩte na Sophie Evangelist mena Pastor Gĩtita nĩ moĩ ndeto icio. Lakini generally atumia aya mokĩte haha makajoin rika rĩa mamu wanyu wa kĩroho, mama senator, mama bishop, magatuĩka bishop, Reverend Gĩtita, Liam ndereba witũ, and the other Mary, do we call her Mary again? Mary Kariuki. Atumia agima tuhumbĩte nguo magetĩkĩra kwĩkinya na magakorwo atumia rĩu nĩ mothers men. Mwĩroreri, niĩ ndiũĩ mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. Nĩ ũhoro wakorwo ũgĩtrend mũthenya wa ũmũthĩ, kuma rĩrĩa tũkoretwo tũkĩona msafara uma mũraihu mũno, werekeire apostolic visit, and it was that. No comment hau mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ, and send your message to Evangelist Mary Lincoln akĩanjia ũtungata wake mwerũ kũrĩa Priesthood Church, Ruiru. Of course aumĩte kũrĩa kanitha wa Kamũtĩ-inĩ, Priesthood Kamũtĩ-inĩ, ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩranwo nĩ Bishop Mwangi Zakayo. You can comment down there and tell us what you think about this story.